na nduga teno endelea orauma endelea orauma katika mambo ya sema si akuwa kugeraka ndanya leo gari ndikayoka tokinjia unatumefika njia ndio rayo sasa sababu kumoni ni wako tuleta nyumba yako hiyo tumie ine wako wale kirenya nyumba ine yako utikoma kania mekuga utikoma kania mekualia toni Israeli ndio raho kile kali chake kaya kama huo kile maiba Otirio que comenya, otirio que gotaoka, otigania Davida moyaki, na Jehova mwenyewe, kirende tigana na kia, ni hida rĩega rĩao, maria maũndũ marĩa mekwenda, tondũ nĩ hida rĩega rĩa kwaria, Elizabeth uroka horo, ciana Ngai nĩekũhoreria, ciana Ngai nĩegũtongoria, macitiga moko-inĩ mega, mũciĩ ũrarutagĩra wĩra, komana matiga moko-inĩ ma mũndũ. Kaya tuma magereli Elizabeth ya rabu wile tuakuwa da dule wari ara ole ila nyuma ine agai nya muthenya wao mothe ari amara kwadia ba Elizabeth ari amara kwadia hewa ine mwathani roya media mwathani kayaria nao ndara matigana na nduga teno ndere ahora uma nani akwaria gwake na kuria kumuruka nani nyuma duani nani ndagociarire nani ndorete nawe ora huruka horo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.